kwaria uhoro wa wetekio wa maitu tondu niene ndiramutungataga na ndirikoretwo nake gitifota kya miaka ta 15 ira tukoretwo twi nake nginya aremererwo ta miaka hihi ta mugwanja no ndikoretwo ndi nake na no ithu tukoretwo no ndikoretwo ngiuka kumutungata atuthomere hau Jakubu ithano kamuhari kau ka 13 nigetha tuone ati hari undu maitu aratuurite naguo ni hari mundu thiini wanyu wonete uru niguo tororio ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe ucio ni ahoe ni hari wonete wega ni hari wonete wega ni ine nyimbo ucio ni ine nyimbo ni hari thiini wanyu mundu urwarite ni hari thiini wanyu mundu urwarite ucio ni ete athuri a kanitha nao ni mamuhoere makimuhakaga maguta ucio ete athuri a kanitha nao mamuhoere makimuhakaga maguta ritwa-ini ria mwathani ritwa-ini ria mwathani imahoya nao mahoya metikitie ihoya riu ni rigatuma mundu ucio murwaru ahonoke ihoya nao mahoya metikitie ihoya riu ni rigatuma mundu ucio murwaru ahonoke nake mwathani ni akamukiria nake mwathani ni akamukiria ona korwo ari kibari-ini ona angikorwo ni ehitie ona angikorwo ni ehitie ni akoherwo mehia macio make ciugo icio mukuru ni araturite acinyitite na kinyi muno taru arakwirire thibitari no mbere atwarwo thibitari no nginya angeretanire na ni aretaga ni mukuhi ni ndirarikoragwo ndi hakuhi na ni munini kuri atungatiri aya ni makihuthagira magakinjira wegithie thiurite kawira kau ni kawira kega na ni gakiathika gagiuka kuringana na uria mukuru arangikoragwo etikitie uguo gakiona ati mukuru ciugo ciake ni mundu ugerekanitie na mwathani nginya ona witikio urona wake witikio wake wa kanitha uyu wa thabatu tondu ni kanitha uria mwathani witu onake athomaga ni kana hi no mwitikio uguo ati mwathani ucio twitaga mbecia athomaga kanitha uyu atuthomere tuigue kana athomaga kanitha thiini wa ruka waruka ucio twetaga mbecia ri athomaga kanitha uyu thiini wa ruka hau inya na muhari kau ga 15 nigetha tuone atiriri onake mukuru ari ciugo athiaga akinyite ikinya gwa ikinya atuthomere nake agikinya Nazareth o kuria arereirwo agitonya thunagogi muthenya wa thabatu o ta uria amenyerete gwikaga akirugama athome uguo ucio ni mwathani witu agikinya thunagogi muthenya wa thabatu o ta uria amenyerete gwikaga na akirugama athome uguo ri tugakiona atiriri uguo niguo maitu nake akimenya ucio ni muhonokia wathiaga muthenya wa thabatu ona ni niguo gucoka guthie kuringana na uria ahunjeirie uhoro uria mwega agitikia ona riu macio ni maundu meri maitu anyita araturite anyitite na ndanarekia orona omwe ngiraigua handu athanganiirie kana ngaigua ni aratwarirwo thibitari ithuo tutoi ati kana atahakitwo maguta agicoka gutwarwo first aid yake arambaga kuhakwo maguta ni athuri a kanitha undu ucio niguo aretikitie undu uria ungi ni aturite arumitie nginya cia mwathani ni tondu mwathani onake turona atiriri athiaga o muthenya wa thabatu andu aria angi nao mekaga atia ta tuthomere hau thiini wa atumwo athoma atumwo 13 tuigua atiriri hindi iyo ya mwathani ri andu aria mari gitiribu kiu ri mekaga atia gwakinya ni muthenya wa thabatu ta tuthomere hau kamuhari ka 44 naguo muthenya uyu ungi wa thabatu gugikinya atiri ati ta andu othe a itura makiungana maigua uhoro wa ithe witu muthenya uyu ungi wa thabatu andu hakuhe andu othe a itura makiungana maigue uhoro wa ithe witu to tuona mwathani onake athiĩ hekarũ rĩ nĩ etire ibuku agĩthoma athomagĩra andũ arĩa magomanĩte mũthenya ũcio wa thabatũ ndiũkaga nĩ mũyũ ona Paulo ũrĩa Paulo ũrĩa tũthomaga marũa make onake arĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa maitũ Paulo ũrĩa mũhunjia mũnene mũno na no nyende onaguo twĩkĩre ũira nĩ tondũ nĩkĩo maitũ akaga maũndũ macio kũringana na ũrĩa athomagĩrwo maandĩko akamenya ona atũmwa mwathani arĩa tũrerwo twakorwo gĩtira-inĩ kĩa anabii na atũmwo ũguo nao marĩ a gĩthomo gĩkĩ na tũthomere Paulo tũigue thĩinĩ wa atũmwo 17 ũhutio hau kamũhari ka mbere tũigue na rĩrĩ marĩkia gũtuĩkania Amfipoli na Apolonia magĩkinya Thesalonike kũu nakuo gũgĩkorwo kũrĩ na thunagogi ya Ayahudi nake Paulo agĩtonya harĩ andũ ayo o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga na mĩthenya ĩtatũ ya thabatũ nĩ aranagĩria nao akĩmaheaga ihoto irutĩtwo maandĩko-inĩ ũguo kĩrĩa kĩna bata na nĩkĩo kanitha ũyũ ndingĩtĩkĩra kũrũgama haha itegũcoka maandĩko-inĩ
tondu ikiro gama haha ndikoria nginya ndeto ciakwa ndikoja kumwira kura ndanathie acha na tikio giturehete haha ati mumenya maundu makwa riu ni ihinda ria kwaria kiugo kia mwathani na nigetha riri nikio tucokaga maandiko-ini muno nigetha riri tondu niho hena wira wa kumenya atiriri ati kiugo kia ngai ni kiu na ngingitikira kuga baibo yugaga ni igomwo tondu iho hindi ya ikiugo uguo nigukorwo tari ho uguo tugakimenya atiriri onake mutumwo Paulo githomo kiria athomaga ni giki kia maitu ni kana hihi ni murona haha uguo hena utiganu witikio wa maitu ni murumu mungirora ithanduku riri riake no muone rina utiganu mahana uguo mungirora uguo tu he kabica gakoragwo haria iguru kakamutharaba mutirona undu ta ucio haria ungi ukoragwo utiranitio haha munene wandikitwo ritwa riake toguo riu haha handikitwo atiri sunrise sunset wakora hari mutharaba ungi maitu ndangire etikirire witikio uyu wa maitu ndangitikira undu ta ucio ukorwo ukigerekanio na witikio wake uguo tugakiona atiri maitu ni aregete ni tondu ni aroria akiona ati kirindi giki giuke athi giothe-ri gitwire kinyitetwo ni uria muru no nake akimenya ati tondu we ni akwamuka kuri kirindi giathi-ri atuika atiriri ekurumirira mwathani uguo nikio ukuona atiriri maundu mamwe ni ugukora atiri kuringana na witikio no tuthome maundu maingi muno tondu he mathani maria mamaitu okiria agithomerwo na mwathani witu ni araruta wira akauga atiriri wenda okire tu uguo kugarura watho kana mohoro ma anabii ndu uria nguthoma nigetha naniĩ ndenda kuruta wira ucio nigetha maitu ni arumitie mathani macio na niho riathani ria thabatu riri na tuthomere thiini wa mathayo ithano kamuhari ga ikumi na mugwanja na nigetha tuone uria maitu aturite arumitie mwathani witu aya araruta wira atia ucio maitu aturite arumiriire tigagai kwigerereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii ndiokire kumatharia no kumahingia uguo ni mwathani wauga tutikegerererie ati okire gutharia watho kana mohoro ma anabii okire kumahingia ta tuthomere tuigue nginya mundu uria urutanaga uria guthukia rimwe tondu ucio ngumwira atiri na ma ati nginya hindi iria iguru na thi gugathira nginya hindi iria iguru na thi gutiri kurathira atiri kairia kai atiri kairia kai kana gakururo gati kana gakururo gati gakururo gati gagathira watho-ini onari nginya maundu mothe maguo makahingio nginya maundu mothe maguo makahinga hari watho uria mwathani witu anengerire Musa kirima igu nikio kina mathani macio riathani ria kana ri hau na riathani ria keri riariuga andu kanethondekere muhianano ona rio ri hau mathani-ini macio no ucio ni witikio wa kanitha maitu arathomaga na ni arawitikitie na kinya tekugaruruka miaka ungitara kuma 84 nginya riu ni miaka miingi muno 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 aturite na uhoro ucio na nikio tondu ndangitikira riathani riu rimwe na uria ukwenda tuthome riu ringi tuthome Habakuku 2:18 nigetha tuone atiriri mathani macio ri hari riathani riho riaritie uhoro ri ibuku riu nigetha njikare thi njite mutungatiri ungi haha nigetha nake ukiageithanie na tuthomere thiini wa Habakuku muhianano wa gwacuhio ri wi kiguni giake ati muthondeki enogie akiwacuhia onaguo muhianano wa gutuikio wi bata uriku oria utumaga mundu aheneke ati muturi awihoke na thondeke mihianano itaragia hi kai mundu uria wiraga muti atiri ukira ona akera ihiga ritaragia atiri arahuka ari na haro i anga indo ta icio ciarutana maundu atiriri ni kuhumbu ihumbitwo iguru guothe na thabu ona fetha na itiri mihumu ya muoyo thiini wacio ona hanini uguo kindu kiu kana ni kaguo kumwiraga muti ucio utiranagio haha ni mundu uicuhagia no ni hari uria araurongoreria no no wira wa tuhu niguo turwo ni Habakuku hari kabica kangi kaigagirirwo haria ka mundu ambitwo hau kau nako no kamuhianano gakoragwo kagemetio na fetha no gatirĩ na mĩhũmũ ũcio naguo watuĩka atĩrĩrĩ ndũngĩruta wĩra orona ũmwe wa kũhonokania ũguo wĩtĩkio wa maitũ nĩ arĩa ndangĩenda gũtukanio na maũndũ macio kana mahũa marĩa maigagĩrwo haha matarĩ muoyo macio namo rĩ maitũ ndangĩtĩkĩra ihũa rĩake ararĩa haigwo rĩrĩa ararĩ muoyo ararĩa arathire narĩo na kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ ũrĩa ũrorete kũrokĩte kuona maitũ akamũrehera ihũa rĩake no ti rĩrĩa rĩkũigĩrĩrwo harĩa kaburi igũrũ
ati ihoa rea goro ihoa rakarea ke asha waito nage tekira na wato kikengiri ate padu mage kwa nemewe kongori tikanitha ehe kanitha ya dete kekia mauru tamashio kwa kanitha wa maitu ona maitu nage enda no adu mage mage kwa nemewe kira li mamenye tikanitha au tuto imitha ni okuo na leu kahida inega katodole udiki hotagudi na apere muno no tothome maundu maingi no rudhi kwenda tuthi na mbere nindienda gwita mutu